Ayuthi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria kothi iria cirathomithia mũingĩ megiĩ ũrĩmi arĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia umithio kuma harĩ ũrĩmi na oho gũthondeka mĩeke ya mawĩra. To bring youth on board in agriculture, but there's still a lot of opportunity, and one of the key elements is knowledge and training. So it's one thing to encourage youth to join agriculture or agribusiness. It's another thing to equip them with the knowledge that they require. So here Hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa ũrĩmi wa biacara wa mwaka wa bũrũri wa 2025 na 2029 kaunti-inĩ ya Kajiado, ayuthi morĩtio kũhĩmbĩria mĩeke ĩno ya ũrĩmi kuona aingĩ a ayuthi matengereire gwethana na mawĩra ma mawabici. The avenues for jobs creation have diminished over the years, particularly now talking about white collar jobs. People coming to urban and leaving obviously the rural areas. So we are trying to reverse that and just say, with guaranteed processes and procedures that can help guarantee the output of agriculture. Youth want almost some certain of assurance that if they get into it and they put their time and little resources that they have, then they are able to get. Anyiti itemi kuma honge itiganĩte cia ũrĩmi makiuga harĩ bata wa gũthomithia nginyagia arĩmi ciĩgiĩ ũrĩmi wa biacara, ndeto ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria kũgacĩrithia ũrĩmi oho gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Campaign for youth in agriculture, we actually empower them through training and capacity building and also hand holding and incubation, so that at the end of the day they can be able to run profitable and successful agricultural enterprises. I am farming in a greenhouse, doing my das, local cucumber into greenhouses, and I'm also doing onions and lettuce. Ihinda-inĩ o rĩu makiuga kũrĩ bata wa kũhũthĩra ndawa iria ikinyanĩirie ikĩro cia kũhuhĩrĩria mĩmera nĩguo gwĩthema na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kemiko iria cihũthagĩrwo mĩgũnda-inĩ na njĩra ĩtakinyanĩire. Marĩtie ũũ marĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Mboci.